Ona niĩ nyitagĩrĩra baba ndikana momoke. Hallelujah. Rwĩmbo rwega mũno rwa Esther Muthoni nyitagĩrĩra nĩruo rwatũhingũrĩra tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa Wednesday the 25th of May 2022. Good morning, good morning, good morning. Ndĩrehoka wĩ mwega Ngai nĩagwĩkĩte wega na agakũmenyerera. Niĩ ndĩ mwega Ngai nĩanyitĩrĩire akanjĩka wega akanginyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩgetha tũcanjamũke nawe mũrata wakwa wewe gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Umane rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa mũgwanja. Good morning my dear ones. Silent listeners na mafans a diaspora. Karibu sana niĩ njĩtagwo Muso. Haya Muso ndakoragwo ikamena kĩmũndũ gĩtagwo Kĩhenjo original. Good morning. Good morning mĩtambo-inĩ akameka ũkamũingĩ how are you? I'm very well. Na niĩ njagĩrĩte ngarora hamwe. Ona niĩ nĩ njagĩrĩte ngarora na hamwe. Yes. Na ndĩra hope nĩ ũrakĩnyona. Nĩndakuona wega. Nĩndakuona. Ndĩrahoka nĩ ũrakĩnyona niĩ ndirĩ na ũũru. Ohana simple and clear. Ohana simple and clear. I tell you. Nĩndakuona. Oh yes. Tigũcirania gwĩkĩrania kũhũmbũ ta makuo. You know. Ta mwana agĩtwarwo kiriniki ndwĩkanaga kanini ũguo rĩ. Hĩndĩ hori. Rĩga kana karahuhia. Hũmbũ kahũmbũtanĩrio. Oh yes. Wewe simple and clear. Oh yes. Titori. Easy. Yes. Ate? Rĩu no aigua. Kina ndona rwagĩũka wega wĩ mũgima wega mũno. Ndĩ mwega. Twacokeria Ngai ngatho. Kwanyu nĩ kwega. Gwitũ nakuo nĩ kwega. Mwatokeria kĩ? Kũu reke ngwĩre no kariũa kambĩte gũcikai. Nĩ kana mbura ĩregeire na kũrĩa Mount Elgon. Nĩ ambĩte gũikara hanini. Na kũu nĩ ĩroira. Kũu nĩ ĩroira hanini. Mount Elgon. Nĩuga Mount Elgon. Na kũrĩ ĩrĩga kũringana mbura thikũ igĩrĩ kũrĩa mwena wa Kapedo. Kapedo nĩ yaringire thikũ igĩrĩ last week. Orĩ Guroni nĩ kũrĩa mbura ĩmwe. That was on Wednesday. Gũgĩcoka handũ hangĩ herĩga kura nĩ harĩa hegwĩtwo Othaya. Nĩkuĩte mbura igĩrĩ. Kũu nĩ kũraura. Aya. Mbura nĩ ĩrathiĩ kĩnyanaga ũguo. Ndĩrĩ ĩracokereria wega. Rĩu tũkauga atĩrĩrĩ yo mbura rĩ nĩyo njũgĩ kũmenya kũrĩa gũthandana na kũrĩa tegũthandana akĩrĩ guo no tũkĩrĩ sawa. Ni ndahũra thimũ kũrĩa rũcinĩ kũrĩa pasi waigua cio nĩ ega no andũ othe me sawa no ngeithi cia mani worĩire kũ ndĩroka wikendi rĩu tũcira igĩrĩ ũguo 1 2 manjĩra no sawa we nĩ tũgwetereire nĩguo ũkĩmenyaga itũũra ũrĩa rĩikarĩte andũ moke wega ona maranjĩraga nĩ wega thiĩte wikendi ĩno ciana ikorwo ciahinga gĩthomo midterm oneyo tondũ nĩ ikwanjia gũthiĩ midterm actually I think kuma ũmũthĩ tondũ iguaga ona kũngĩthio midterm rĩ ciana nĩ ciũragia ciamani wa gũkũ ũguo kũu nĩ ũĩkaine nĩ ciana tondũ rĩngĩ twĩ harĩa kambĩ ũguo rĩ ciana icio handũ haiboeke rĩ nĩ thiaga rĩu guka ũkamahe story na kũmwĩkithia PE tondũ mũhiũ mũno na PE kũrũga na mũtwe kũgaragara na nyororoka ndĩmateithagia mũno maũndũ macio mothe no kwanyu nĩ kwega gwitũ nĩ kwega na nĩ ũkereire wega koma tubuku mako nakuo nĩ kwega mũno kũu nakuo maraiga atĩa tombe tũtigane na cia ciana tũtigane na cia kũrĩa thũgũrũ ngoma tupu nakuo magĩrĩte makarora hamwe in fact ngoma tupu maũndũ nĩ maranjia gũcenjia nĩ ũĩ gĩtonga gĩkĩ gĩtwo wanje hakiri na ngĩkĩroraga mũno mũriũ rĩ nĩ aumire kũrĩa gũgwĩtwo Rũraya nĩ wanjĩrire no karĩ we ti mũkũrũ mũno ithira kwĩra mĩaka 253 nĩ mwanake iwe nĩ mwanake rĩu tũrona atĩrĩrĩ handũ haha rĩ handũ haha twarora ũguo rĩ we nĩ arenda kũhikania na nĩ arona mũndũ handũ no ndarĩ na mũndũ ũrĩa wambĩtwo rĩ ona kũrĩ andũ mahĩngĩcekaga tondũ nĩ ngorete makĩaria hwainĩ rĩmwe ngiumĩra ũguo ndamathikĩria makĩaria na mũhiki ũcio rĩ ũkaigua matiraria ũrĩa kwagĩrĩire ũyũ mũndũ wĩna thĩna rĩ nĩ mwanake ũyũ ndari na point ndari na ruga ndari na point to hendaga point ikorwo iho waringa point uguo muiki agatoga ukaringa point ingi ekaringa thithi agatoga ekaringa ruracikia no ndungithi wanjie kuga ati mami eni ari na broti ingi
Awaito ndari ng'ombe. Twanga nĩ arĩ ng'ombe. Tarĩu hĩndĩ ĩyo ndamathikagĩrĩria rĩ, kore last week on Friday. Kwĩ ndamathikĩrĩirie mũno. Kaigua mwanake ndaroka ũndũ. Arario horo wa nyina. Nĩ broti. Nĩ arĩ broti. Agua tiramũteithia. Nĩ tũrenda mwanake ahikanie. Niĩ ngĩthiĩ ngĩra nyina wanja hakiri. Ngĩmwĩra mwanake ũyũ waku. Ena thĩna. Na mwanake ũtũ tikorore mũrwaru. Na mũtiko mwĩrorera agĩthira. Tũu tũrakĩmwĩrorera tũragĩthira na nĩkĩo twĩho athuri. Rĩu niĩ twabanga maũndũ. Tuona atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa mũirĩtu ũcio atathiĩte wĩra tondũ nĩ secretary. Arĩa mahũraga caburaita. Nĩ amahũraga caburaita icio. Tuga tũmũrokere rũcinĩ atathiĩte wĩra. Niĩ mwanake we mwenyewe Mumanyi we niwe wina ruga karaiko na muthiru tokoro turiganitie riu thie niguo mwanake ngamwira ndathingiraga mwanake tukiingira uguo wambe umwire hale misiu kwari ndukamake twathia uria wikaga gwaku Ere githondekete gwaku twahingura murango uthio mugeithitie hibai umwire na kulavu day twaikara thi mistari umwire twathia akinyita raini riu twathia ngimutaragiria riu atongoria autha murango wahingurwo mwire tuna ndai na thina to mwana kiwa wina ki thina ona ndaramenya kurathi atia karibuni twaingira haria hego ikaragirwo ri ite cia ihura ni gwatuika atiri nengero gasturu uikare haha nja tari ha murango-ini niguo nahote kumamanage ona ngoriga gwathuria miaka yanyu ndona gukaga ikara gwitu nja kana ni muingira kwene micii ni undu wa space na heho ri Ukada ikira hagwito muci nyumba ndaingiraga maikaraga nja na ndio eneke nigetha riri kaingĩ nĩ nja Igore were muhiki uri ongereke waiyera rĩu kwa muhiki rĩ haja hatire handũ hega ha gũikara twecunde kũ tũingĩre kũrĩa thĩinĩ ndeterio gasturu ngĩthiĩ gũtindĩkĩra gasturu guo cira wanjĩrĩrie mbava cianjia gũtiririka ngathĩti na no gatondu wa rĩrĩ ona mwamũteithio mũthĩ rĩ maica marĩa magũtũranie nao rĩ magwĩka atĩa nĩkĩo igua atĩrĩrĩ nĩ tũciandũ ĩrĩ ciendaga gũtiganwo nacio tondũ tũtirekoragwo ho mũtirekoragwo ho nĩ mũrĩgĩthiĩ gũkĩmũruta mathabu marĩa mangĩ makũmarabatara kũrũmĩrĩra akĩkorwo ndamoĩ tũtirĩ hau Rĩu nĩ maiguane mari ũrĩa mekwaria niĩ hwainĩ nawe wambe wĩithĩrie ciaku na cia mũthikĩrĩria nĩ nduhuria ngathĩti yandĩkĩtwo wega haha mbere Martha Karua niĩ ndarĩa njĩra nĩ arathiĩ kanitha na ndirĩ ndamuona no niĩ ndũire kanitha nĩ ta mũciĩ gwakwa no rĩa njũĩ hakwa ndakona muoyo no niĩ nĩ ngawona tondũ nĩ woheanaga still akora matuine ndakahota gũcemania andũ na andũ ta Kaini andũ ta Abri andũ ta Nebukadneza andũ ta Hanania andũ ta Goliathu ndakamona kũrĩa matuine niĩ ngamona Gavana Alfred Mutua Anjara muhere utarĩria arĩa magathi matuine ũcio atongoretio no no atongoria toni ũyũ ndathiaga kĩ kanitha nĩ ngoro ya mũndũ no ũthiĩ no ngoro yaku nĩ ĩkĩrĩte ya mũrogi kanitha nĩ ngoro ya mũndũ oh yes kanitha nĩ ngoro ya mũndũ ona rĩrĩ ona nĩ kuarauga nderagwo atĩ nĩ athi kanitha rĩu ekumwĩra enda kũhoyo rũtha agacoka rĩu ningĩ rĩ andũ arĩa ũyũ akona matu-inĩ rĩ nĩo mararigithia akina Nebukadneza ndũkamona we Wangari ndũkona Kaini tũgakorwo nake hau ndũkona Juliani tũgakorwo no tũkĩina hamwe na Goliathu Juliani agatongoria rwĩmbo nĩ tũthiĩ gatagatĩ reke tũgathiĩ gatagatĩ nĩ ngoro ya mũndũ nĩ rĩrĩ athĩ na thutha mũndũ ekipubisi maũndũ maingĩ ona niĩ wanyona rĩ ona ingĩonwo nĩ Father George rĩ arabu anyona arabu kanitha nĩ ngoro yakwa tiga gwĩka maũndũ tondũ nĩ ũronwo ningĩ rĩ
kai maikaraga Macako Wangari ikaraga Macako eke akora Goliathi neke akora Goliathi matuine na Nebukadnezar agatugithiria Goliathi maithio ni ya Juliani ikira gatagati very fast wega ta wega kai ndo magorokaga nireke kwire wete kindu ni agoroki kirocania ti yakwa ni andikitwo ni murthe ungi hau wo simple kaya ndo magorokire Kaya daga jamani. Atake. Liwe. Kaya ndo magorokire ando kuguruka ni kiroceti yakwa ni andikitwo ni murthe ungi hau simple yo gatuma pulupu kidogo we Tabitha wa Karanjari kwira ongania a mbeca cia igoti aramerire atia we kana magoroka gaitire kiroceti yakwa we anyu ni andikitwo ni muthuri ungi hau uguo muthuri simple bio Mana kwenda ni dikoroga magwetu we ya ni tira ka biashara takau ona ni mwenye mukenya no gwari ugo hanare no cio mwandikite no ndire na manga ndikitana muthuri hau simple Tabitha kugati yake na tokoroti yake akireguo utangikimenya twe mundu niwe uyi no njuge kameme ni gwakwa ingikiuga guo ngikimenya atati gwakwa hai mundu ni yarie niwe ikamenya ka indo cia ng'ani ni cia ng'ani yaria aigera na thutha haria gatagati-ini ihenya hakwa nie mwenyewe ndarite ingiuga atiri yes Safaricom gwetinangio mundu wekaraini gake agezondekera ga credit gake ende ndokira ri gacoka no ecambase ri no fulize agacoka no efulizire ri no emshwari ri no alidim agacoka no alidime edirimina ri no empese tonguna atiri mama boga geno karaini gake kana karaini gake gatoka credit gake ri tunegerwo bururi ni waumira gacoka ngona ningi atiri kabuni no yandege ri kai ono ne haraganio mundu ne okafuraita gake wakono shadimira ando wa ipama ne mundu yake tinangio twendie vale bone tiene ngoro mundu umwe mundu mboka na gabati gake nigetha mama mboka ri yes aumire ori mwe wega kuma hau ri yes bururi ni watobora niguo mundu gwitwo ri gathiri gutwiciria uria tuguikara especially bururi uyu thutha wa gwa gwithuranwo ateriga ate Safaricom tweke atia kongiota kaka mundu heraini karaini gake na gakira nditi gake ndakira nake enderia tondu ri ungicambacira ri ucoka efulizire ri na yo mwacwarire ri ngwire atiri uhana weta mama mboga ri wakiumira niguo andu moragia maga uragire mbeca ta muici no niguo akirema tondu ri ungicambaca na efulizire ri ucoke we CRB we mwenyewe wambita gwe please koromire ucoke oribaskora tagaria gwe please koromi Kwa tumaidia no niguo arigire kana ni andu agatheti maramuigirira turauga turute mbeca iria turahuthagira na maundu maya manene kambuni ici nene tucenjie focus tucokie mbeca kuri andu mari na andu acio ona twacokia ri nao magukura manje kuri igoti twanjie kungania revenue nyingi gukira na turonganagia tene buri ukure tutige gukomba mbeca China in other words turauga ni atiriri focus ya buri uyu icenjie tukurie biashara cia andu aya anini aria aingi kuria handu ha gukona kambuni imwe nene itagwo Safaricom irariha igoti ri ungioya mbeca icio cia kambuni nene wikire kuri andu aingi maria kanini ri cia andu acio cionganiririo ri
igoti ria andu aya anini mareingiri rigukorwo ri maita 30 makambuni onene tukuingata investors onene tukuingata investors arema turauga mathira mbere na wira no na ithuo na andu aya megukuthiri onao marorwo gutire wadana wa mugongo ni kamundu aka ngatheti ri nie ni ngukoria ringi to nie gutire hindi kari kandi ndona kandikite undu ki no ni ngukoria ndoi na wandu ngatheti matio iyo andu ngatheti matio iyo hata ukora mundu andiko maundu nie ri mundu andiko uria ciria ti uria kuri ni nyenda kwaria ndeto iria ndiramenya ta ici ni ukora kamuthi wakamuthiri nie ta njira atiriri ha kindu nyandikite ora dino igane wa tucira nawe he kindu nyandikite ha ni mundu angatheti arehire ngatheti na ni arehire ngatheti na ciina nginya wa mutua yes na aria magacemania nao matuini yes na ni ndoka mwana uyu ngi ndirakwira atiriri yes kwigurira mugunda ni kiroto kia mundu o wothe true na riria watua kugura mugunda true ni ndirenda uthi kuria gwa kamuthi housing hau no ndirenda wambe unyitirire ndwara haria ngugura we Kenya ni njega muno ni bururi uyu witu ni bururi mwega muno na tugathi na mbere na kuhoera bururi witu ona niguo na muno thayo maundu magathi mokite wega tugaikara tukigeka guguo maundu magoka sawa sawa atiriri he mundu yetwo acha bas utiri ona ni utiri mundu wari ndo noraga mundu nikendera gucokia mwana uyu ngikwira atiriri ai kai kombe kucuthirio kana rogia Tanzania ni makirite bunda ndakwendete no ria ugaga uria nyendete ucio ndimwendete ta macon mayembe riu taru uria kwendete macon na yembe na kihocio nake ruti ciake ticio icio kundu kungi taru uria kwendete ri riu hakue mwenye uria unyendete to ni ndimui umiguaga ndubia umiguaga ndubia au ndo ahenania mandu mwendete to ni uroneka ni uramenya muno andu magitutitangathaga guku no riri mundu ucio uria akoragwa kwendete biu agekwira no we nayo no kuhituka hakuo muguthe kumbwo haraganio ku ni uriku ucio mandu mwende na ndinyonaga ndu mwendete ni uriku na we wagirwo wike atiriri umwire mutarani njorua uria wira majango ukamwira atia ndieraga mundu no reke ngwire omothe ngugutarata apostle ndara mutarani uyu othie umwire atia kana utumane kiama njuge atia undume unjire atiriri wira mundu ucio atigana na ni ndimwendete nigetha atiga gute mathaa make yes na ni ngwira majango atia ta nduma atiga na majango ona we sobari no wende majango we soba tigawe bore no wende Dogeria ndapwere nituririka wone anja ya no kwendete hari ukaga watuko muru yes ati akakwira hindi yo niguo akwendete hena watuko muru kariria ona weekend ri we board agagwita ati niguo akwendete na niguko bangaiza na niguo mugurire nyama hari uramugurira no ungienda kumenya mundu ni akwendete ri for example tondu wewe na experience ya wendo by the way yeah give it to you ungienda kumenya ka mundu ni akwendete one tarora riri ni tuge no amutumira ka SMS ka SMS tu oguo ka WhatsApp athomaga maita 48 me manini atamere ko jitera igata me manini ni 48 amenyo ria gucokia ndakahingiricanie na agicokia ri yamba kumicokera maita maingi muno kumira rigi akathia kimiroraga ungienda kumenya mundu ucio ni akwendete agicokia ri ekiraga to emoji hakuhi tu othe kamwe wala